mbele na wikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩni session ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciuma huho mũrĩ thayo. Tago Michael Jega tumwe mutomaje ta Jega boy. Jabaira, good morning. Good morning, kwana. Kaukirika naye. To uria kiria metagwo matonyo ma wira. Iforoni acietaga iforoni neki. Akimwera todo uria mundu orokaga kuruga kurima kana okidoroka ekira kabuti. Eni. Uga ekira iforoni cia o mundu akira iforoni ciake cia wira. Ngairi cia kunyinge muno. Kuma kwi muthuri ugwitwo Polycarp Igathe. Aya. Aja riu ndi guku. Igathe guku. Ajira riu mwenda twarie ndimuhetia bururi. Turunge 2-3. Ndi guku. He ni arugama. Ndimenyete. No turarangirie muno. Akodai koretwe kuria kwa Zuma kuria kukora South Africa guche kwina organization ya rugamirire akoretwe kuria kuria South Africa rwajira riu area damwa ni tutete muno katwarangi aja ni ria moko jitari ningo katuna ni rejo mwa twaina mheshimiwa William Kabogo CS na kera jira go wigi muno ndage na niwamurire ne turamwaririire muno muno turamurire na uga ni mukenu na jira ngwire ciege kuyu itiri ukabi na tukumweta tondu ne tura proposaga thini wa ministry yake ri ethe anake otore Donald Trump ekire muriure na anake arika riake ri magetha language na kuu ni kumethire kura 35% kuma TikTok ina other podcast nake kuto mainstream duko nake muthuriti Kabogo tono murata vitu miaka mingi rikio ndukumwira ndagakingihie muno security ito ndo nyareka huthira kauga tukamuraihiriria buru atondo kwe hado twetagira kanyama haria hado aria uwi muno ejoe tukugena mahinda tukiuranie arona atia kumwita Mwagethio anytime twamu batara okay ataririe ministry uria ireka matanya maria menamo meciria maria menamo rikane ona kingiraga na meciria make thini wa manifesto hario maundu maria nake president enda ukorwo akihingia rikana ni auga uhoro wa digital highway na maundu ta macio ona neto quality na mheshimiwa Cieni Njoroge Wainaina twakwa ona no akwa tukeria nake na njera kugeithia muno na ate netumuhacite muno tirigete kumweta na njera ka undu oro kamwe twire andu meharirie ngaragu ya mahio na indo ni ciathukire ndu ari rira riacokire guka kugu mundu kuhota kugura nyekie igire mundu kuhota kwimathira twaru kana mboco kana indo iria ngihota kuigika tawataru kuciria administration kuria matura maria maraga utakieni uguo kuja kwa bihe kugana mishamanio ya early warning kugana ngaragu wa ikarate kuguo kuria andu aria othe ona tukeragia cia siasa no gatukeraga andu maundu ta macio mabata to muthe kama undu ona auta wira wa goro muno ukiona kama uari horo wa kothi cia moko mena Dr. Moria kama ni agerio mo ninge ne akenjerire mheshimiwa wa Cieni ajira nturageithirio muno ni CS Mutahi Mutahi Kagwe ririkana 2017 Cieni 2017 ire Mutahi Kagwe ne arogama gite kia governor deputy wake ari Njoroge Wainaina Cieni yes I remember niko rikara kia kiharaga no ria giathire ri akiakuru kama 2022 nake Cieni agicoka Kieni riku gwa kinjira ngikugairia muno ndageithika na ningĩ wageithio ni PS muthuriti Mariro tutirigaine nake Patrick PS Mariro matigitwo ni sister yake pole sana muthuriti Patrick Mariro na hamwe na family yanyu
nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ your sister nĩ njũĩ akĩndũmĩra yaretwo Dabora na tukahurukia sister yake mweri 29 Kinamba ni next week Wednesday na tukahurukia sister Mheshimiwa PS Patrick Mariru kule Kinamba Laikipia County mweri 29. Pole marasemania ku ne guciria itanauma ne akorwa kinyandikira na ningiona muthuriti niwe Kariuki wa Alfajiri nake Kariuki wa Alfajiri na ona matigetwo ni the mam ani andu aria matweni jo twathiathia haria ni gukorwo ngikwira more details o Arabel pole sana mzee guso ni joe na gakahurukio kuria mwena guchendo muthenya wa rucio kuria mwena wa Karatina na joe mark wa kindu mark no tuheaga pake mwena uyu murata witu muno miaka mingi koguo wandumira nijo no tugukira andu riu tukambiriria kiugo kia mwathani thimo 26 tukamwariga 17 ne ithagumia rekeniria andu muno thimo 26:17 mundu wa gutonyerera ngui yene no ta mundu uranyita ngui matu mundu utonyerera ngui yene ni ta mundu kunyita ngui matu kana kegui matu na muno muno niwe iheneire thia ucio ya kiria ya kunyita maguita riu maria makoragwo thoko indo riu ni koraga ngui ire thoko maita maingi ni koraga ihene njaganu ni ire maita maingi guthie no akora koguo mundu wa gutonyerera ngui yene no ta mundu uranyita ngui matu neo ni thimo 26 kamuhari ga 17 riu thina wa meciria janga uhiitha horo ndio kana muthenya ndio kama wakiuga atumia kindu 15 shana moragitwo femicide na wakora hihi uria moragitwo ukona neta ta mundu urekenagia akiuraga mundu ucio riu macio ti maundu ukiaria na twina mutarani Eunice karibu sana weka witamburukio ro ringi thank you no na wakiona ni toiga promise tugitano tugugwita ringi no weka ukigeithia andu na witamburukie na muno muno gukindira ate no ubati ukorwo ya mutarani tondu kwina andu na guku nja marahenia andu atani atarani thank you muno bwana Derito ona Mike karibu sana ni undu wa kunjeta giikaro-ini giki na oringi nditambure njuge njitagwo Eunice wa Kang'ethe na nitwaragia muno uhoro wigie ugima mwega wa meciria na hinda turaria ugima mwega wa meciria ri no tora tuiko tukiaria ugima mwega wa mwiri tondu hindiria wina ugima mwega wa mwiri ni ukuhota gwika maundu maria wagirwo ni gukorwo gika ugima mwega wa meciria wiko wina ugima mwega wa meciria ni ukuhotwo naguo gwika maundu maria wagirirwo ni gukorwo gika ni wanjuria kiuria kia no wagirirwo ni gukorwo akiheana ndumiriri ici kana no agu ni gukwe mutarani hindi ciothe thiini wa professions ni gukoragwo kwina andu aria makoragwo bathomeire ako ni udagitari ako ni engineering ako ni electrician ona counseling no kuri andu makoragwo mathomeire undu wigie gutarana na muno makiria undu wigie ugima mwega wa meciria tondu kuringana na uria kuhana thiko ici ni andu aingi muno marakomena mathina ma meciria na hindiria wathie wathomera uhoro wa ugima mwega wa meciria ni ukuhota kumenya mundu uria uroka kuriwe kana client uria uroka gwetha utaro ukumuhe utaro uhana atia nitukoragwo tugithie kinya makanitha-ini no kona mundu ni ekuga ni eguthie kinya kwi pastor athia gatarwo na hindiria ma pastors marakorwo me formation ine yao ri ona no makoragwo mathomete kindu kigie ugima mwega wa meciria ni gukuringana na level iria megukorwo mathomire tondu counselors na pastors kana clergy ni tukoragwo tunyitanire tondu he hindi mundu angiuka ngamuona mundu uyu ri reke ndimuikirie pastor nigetha nake pastor ri athia kamuhe motaro
kuringana na Biblia kana kuringana na theology iria athomeire kuma the spiritual point of view. Yes, kiroho tondu ringi ni ukuona mundu uyu ri maundu maria namo ri maya ringi ni ngwenda kurifa na ringi ngamurifa athie akaheo motaro kuringana na maundu megie kiroho na ni wega muno hindi ria mundu aramenya kana athomeire maundu maya nigetha na mundu tocio woka ri kana toguo waiga uhoro wa njuragano icio ciekuo ri mundu uyu ri niki kiramuthumbura niki giki giatuma athie akinye ikinya riu ria kuraga mundu uri ungi uga levels ati kwina ikiro cio tarani na hihi thina na njuna uri tukinya utwira ni hari kinya wona mundu wone ihi uyu ri warafatara ndagitari warafatara hihi uthecwo cindano warafatara kuheo dawa ni hau hakinya ugakora we warora mundu na njuna mukiri ginya tools cianyu cia ni muri uria hi no uri twira uria mundu athimagwo uria muthimaga mundu ni hau mundu oka wa muroro guo ni ugaga atiriri wa ndagitari ni Eunice wa Kang'etheri uyu uri ti wakwa hihi gikiro kiria ena kio ri rigo na tigia ithu atarani ni kirabatara ndagitari hihi ri wa meciria ni hau akinya thengiu bwana Ndiritu hendiria wakinya handu ta hau ri mundu ni oka client ni oka ni agutariria ni wageria ku probe mathina maria mundu uyu enamo wa muroro kona mutirathi handu haraihu na thiini wa levels ira tukorwo twina cio cia counseling ri ni haria mekite clinical counseling ni hari mekite ni hakoragwo na psychiatrist ni hari matangiheana dawa na ni hari maguthondekana kuheana dawa koguo ingioka nyona nie itaraheana dawa kana itarakuhe dawa na ni ndona kuringana na uria wandariria githimi kiu level yakwa ndirahota gugukinyira nigukurifa gwi psychiatrist na ngucokia na thutha hanini njugi atiriri tariu ni tuge umuthi uyu ri he mundu oka ni acina nyumba kana ona ni oragana mundu ucio ni oka kuri ni anjira ni ndiroragire mundu ng'ania ndamuthima ri ngona ringi gikiro giake ri gitirabatara o counseling tu peke yake tondu kena maundu maria legal maria igoti rihotaga gutua na rikamenya mundu uyu ri ni agirwo ni guthie guthimwo aroreke kana meciria make ni magiriire ucio tukamutuma gwi psychiatrist uyu nginake wa miario ri tumitaga talk therapy agoka tukamwariria kuringana na gikiro kiria enakio na ni kuri aria mekite certificate ni kuri aria mekite degree ni kuri aria mekite masters ona PhD na incidentally wahota guthii wone kinyona ya mekite PhD kana masters ona ono pastors thine wa makanitha koguo ri ni gukuringana na uria mundu kana client oka kuri we ta mutarani wa murora na tools ira tukoragwo twina cio wa mu diagnose wa muthikiriria woria kinya history yake ukona mundu uyu agiriire ni guthie kuri u otoria aiko ni mundu wina tari wiko ni femicide kana ni thina wiko thini wa family ngamenya ucio ngumutwara kwi family therapist ako ni mundu wa dawa ngamenya ngumutuma kwi mundu wikite substance abuse koguo gwikiro mwanya mwanya tatwira tiriri mundu urehagwo kia hinya yani mundu akarehwo no ndetikirite ndari areitikira kwa muhiano Njenga ni araningiriria thie ngone ndagitari wa meciria no ndindikiririo ati no nginya thi na nditikirite undu ucio ntumaga mundu ucio ageuteithika mundu ucio ndangiteithika nekwaga guteithika niki tondu ti kwiyendera gwake na agikorwo ndarenda ni kuringiririo araringiririo ri ona hindi ria oka kuri nie ngigeria kumuria ciuria ni arahinga ndaretekira kwi ruturura ndaretekira kwiyaria nigetha ukimenya thina uyu afatie guthera na nikio agirirwo tariu ni ndaheo mai maya ingikorwo mai maya ni ndirenda kunywa ri ni ngumanywa no gikorwo ndirenda kumanywa ndire na nyota ya mai maya ri ugutinda ukiningiriria na ni nguigwa ni urahinyiriria
koguo ndiramanywa ati nigetha gukenia mundu uyu nake waringiririo athi agethe therapist arathi nigetha akenie uyu ramutindikiriria na gutire kindu kiuru ta hindira urako wi people pleaser ati record nigetha gukenie na oka already ni ehingite na aka block meciria make koguo na watinda ukinjira atia ringi na ringi uri urenda kunjuria ngukwira gutire uraigua atia gutire ni thina uriku uraigua ugi gutire riu mundu rirakwira gutire ri na hindi onarehire hindi onarehire consultation fee ni gukuringana kana murehanirie mbere kana mukwendaga kurehania arikia no tondu ni okira na ingirire wabici ri no kinya arihe agiukire tareke Njenga tuhuthie kaundu gaka tau no thie kwa muhiano kanitha nituku tondegwa watu twathi no kanitha gukuhe ngerekano igiri Njenga mundu arute uira waroro guone ucagana wakera ugo riuri kurundu hi mundu aikorwo niona mweke aruta uira kana aria kana hende to Njenga nditudamuhere tamutarani opik aga mundu akari na thina ino wanyita no ru aikorwo to cio wikanire ni ario guo ri no nake hihi pastor ucio wikura nuga nake ni ataranaga muthenya wa Wednesday no ringi hihi ni athomeire kada athomeire iyo ni sakam iyo ni ngerekano imwe ingiri karugano ndiraheago ni ndahete Njenga gukagia na kiungano itondu aingi dominantly to ya Kristiano gukagia Njenga gukagia no ria kugia na mahoya mahoya maria magikoragwo mari himathi kwimwe kana igiri riu resident pastor ageta uge arikia kuhunja nake niguo akihoya mahoya ma mwisho ri akarugama iguru ria metha agoka Njenga akarugama kona tandu mataramuona wega uranda titamarangisia akarugama akahoithie mundu ucio njirire riu pastor ucio ndu aja ndangabungania gatimwe akihoya akihoda kathate akihoda ndegofoto wa nginya riu magikira makihinguria maitho makiborora riu kundu-ini ta kuu ri andu acio mari pikwo no mero weangani batie kuona ndagitari nao karugano kau gatuhe ni karugano katuma tutheke na gutire mundu tangitheka tondu aiko ni ndakirohoithie ngoka iguru ria metha ri ucio ni kuonania ena thina na ringi ni tukorwo twina kindu twitaga ina conflict na ina conflict iyo hindira uraigua we nduri weri hindira waheo kamwanya kau ringi ni urenda kupruvira andu ati ndiri na thina no na ndenda gukupruvira ndiri na thina na hindi ndira kupruvira ndiri na thina ri ngathie beyond uria njagirirwo ni gwika ngahamba metha iguru wakorwo ni nderohoithie ri ngahoithia ndagika 30 na ndagika icio ni nyingi muno hihi kuringana na plan ira kiuma kana mitaratara ira yuma ho riu hindi ria gwako kwina maundu ta macio kana na mukiaria na andu ri ni uguthikiriria mundu wigue ai na mundu ucio ri kayari atia na mundu ucio ri kari kuhana atia tondu tuheanaga kiria githiini witu tariu ingikorwo ndi mukenu tucemanie nawe nigukuhe gikeno kiu ako ndi murakaru ringi ni uguka na kaundu kau ndikanyite no ritu muno tondu already thiini wakwa ndina marakara na ndirenda o gutrigo o hanini hindi wa ni trigger o hanini ri ngambururuka but given a chance ungigacokera undu ucio hindi ria ndi mukenu no njage kwambururuka oguo koguo ringi na ringi nitukorwo twina ina conflict tugakorwo twina mathina methiini witu na ringi ni turenda kupruvira mundu ati uguo mureciria niguo hana ri tiguo hana kana mugeciria ndina thina ri ndiri na thina and I want to prove ati ndiri na thina urata kuga wako we conflicted we mwene ta circumstance tairiko iraga conflict icio thiini wa muturire wa mundu very good tariu ri andu ingi ni marario horo wa financial instability na toigo horo wa financial instability ri ni urona ndurakinyaniria ikiro ngoka ngona Njenga kana Ndiritu twathomire nao twikita maundu mamwe no membere yakwa na ki muturire
ngaigua ndiraigua ngeiganira no nyende kumakinyira no ndiraigua ngeiganira handu haria hangi ndimucokie he mundu witagwo Maslow wathondekire horo wa Maslow hierarchy of needs athondekete ka triangle na ka triangle gaka ri kena stages stage ya mbere ri ni ira twitaga physiological needs ati ni basic needs iria njagirwo ni gukorwo ndinacio ta mundu ngakorwo ni ndiraria ni ndirehumba ni ndirona mai ona kana ni kwina riera ingikorwo those are the basic needs na gwa guikara riu ingikorwo ni ndahota kuhingia kau kana ni ndahota kunyita icio ri ni nguhota guthie level-ini ino engi na level ino engi ri niyo twitaga safety tondu angikorwo ni ndahota gukorwo ni ndona isi basic needs ri ni ngwenda gukorwo ati haria ndiri ndi safe na ndi safe na ki na kuria ndiraikara ndi safe financially ati ndirakorwo ngithumbuka na mbeca ciana ciakwo na cioka ri cianjitia kindu ri ni nguhota kumahe ako kwina iruta rirarutwo ri ni nguhota kuheana ingikorwo ndire na icio na kwina maruta ona mararutwo thiini wa itura ni nguigua ndahinyiririka na ngaigua andu aria angi maranyona atia andu aria angi maranyona ndire koguo ri ngwika atia self esteem yakwa ni guthie thi na self esteem yakwa yathie thi ri ngajia kwimena ngajia kwinyarara ngajia kuona tandu othe mamenete ukambia kuyaga ngajia kwiyagira bata tondu self esteem yakwa ni yathie thi na ndire na confidence ati ona tariu ndetwo haha guka kwaria murona ngeinaina tondu ndire na confidence kinya nguo ni ironeka ni irainaina tondu ndire na that confidence riu koguo hindira wina ina conflict yaku ya self esteem iyo ya gukorwo ati ni urenda gukinya hara self actualization ni urenda gukinyira nguru iria wathondekire ni ugukinyira ya mwaka uyu na ni urona tote kuhota kuhingia ukaigua ni wacoka nathi ugakorwo ina that conflict na ha niho turiga ni urenda ku prove andu ati tiguo hana na ni ndirenda kuonania ati ndire na maundu macio mureciria ndinamo na maundu macio ri mariumerera ha tukaga gwikira preface ati maundu macio ikorwo matigutuka resolved na no ndirahithari twacemana jaga ndio wake kana kwa muhiano mwarimu taru jega ndiuka inyuĩ mwahũragwo mũgĩthoma primary nĩ ũkĩahũrirwo nĩ mwarimũ tau kwĩ hĩndĩ na ndirĩ ndahota gũcera ndĩra mwarimũ ũcio ona kwa nĩ akorire tũgĩcererwo ranji ndo ihe we nĩ ihe no ihe anga twahũraga kamũbira tũgĩcererwo rĩu arutire mũrangi ndũ mĩrangi ĩno ya gwatũra mama mũtumia ũcio agĩtũhũra nginya ĩndũ nĩ rũcarekaga nginya tũgĩthecwo gũkũ rĩu njoka kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire mwarimũ ũcio atũhũre ũguo wa gũkorwo hihi nĩ maĩ na thĩna wa meciria kana gwake mũciĩ displaced aggression ũndũ ũrauga mũndũ nĩ ina conflicted ena conflict thĩinĩ rĩ agũkorwo ningĩ nĩ agĩa na displaced aggression hihi mũtumia tawe ũrĩa ũrarumia ciana kana ũrĩa ũraikarania na andũ rĩ ũndũ ũcio ũngĩaga gũtuĩka resolved nĩ gũkorwo wĩ hathara kũrĩ andũ arĩa maraikarania nao mũno makĩria kana tuwe ũhoro wa balloon rĩ ũngĩikara ũkĩmĩkĩraga mĩrukĩ rĩ he handũ ĩrĩkinya yaigania kana yakinya harĩa wagwo nĩ ku expand rĩ ĩtũrĩke nani ndĩta mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩna maũndũ macio maingĩ marangia ngamaiga thĩinĩ wakwa mũrigo ũcio nĩ ũrĩnditũhĩra na nĩ ũrĩũka nĩ ũrĩtũrĩka na nigetha ũke to gũtũrĩka rĩ haha nĩho tugaga ũhoro wa projection ngakorwo ndĩna maũndũ macio kana ndĩna mathirĩte macio toguo mwarimũ ahũrire bwana Ndĩritũ no okorwo nĩkĩo Ndĩritũ ũrĩ tondũ mwarimũ ũcio nĩ akũhũrire no kĩgia ndiarĩ nyingĩ twaũrio tũrĩ ihe nyingĩ tũrana kĩngĩ tofothe na kĩgia na discipline rĩu rĩ ũkona atĩrĩrĩ projection ĩno rĩ atĩ ndĩna marithire maya nĩ manditũhĩire na nĩ marakara ũkona nĩ ndanyita ona mwana nĩ ndamũhũra makiundutho ũrĩa itekwendaga kũmũhũra rĩrĩa ndona nĩ ndamũhĩtĩria biũ rĩ rĩrĩa ndĩrĩikara thĩ nĩ ndĩrĩona kweri ũguo ndeka tiguo ngwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ona nĩ ũrĩcokera no nĩ ũrĩcokera wakorwo wĩ timamu
ati na mwana ucio ri anga nĩ ndamuumiza na nĩkĩo wonaga rĩngĩ mũndũ nĩ ekũhũra mwana na akoraga tondũ na mũnyitire kinya mũhihinya ngingo nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa namo ena mathirĩ na mathirĩ maya nĩ pressure na pressure ĩyo ri nĩ arenda yume rĩu kogwe gwĩka atĩa agakindĩra gũkindĩra mwana ũyũ mũico ũhoro akona nĩ amũraga na nĩkĩo wonaga ona andũ arĩa aingĩ maroragana nĩ moraga ũkaigua mũndũ nĩ arethwo tondũ nĩ arĩkia kuona nĩ atĩa ndeka nĩ arĩkia gwĩcokera akona ũguo ndeka rĩ nĩ ndathiĩ build na hĩndĩ ĩrĩa anjia gwĩcokera rĩ akona ai na handũ hau rĩ nĩ ngũthiĩte na nĩkĩo twĩraga mũndũ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa waigua wĩna marakara mahana ũguo rĩ take your time he techniques tugaga mũndũ no akorwo enacio wa mbere no wambe ona ũrũme rũrĩmĩ no ndũkarũme ũndũ ũkũrũĩka atĩa ũkũrũtinia ũtumie tu wambe wĩcokere mathirĩ macio wĩnamo marikĩre ũngĩkorwo nĩ mũndũ nĩoka nĩ akũhĩtĩria rĩ na wĩna ina conflict ĩyo rĩ tiga gũcokanĩria nake tondũ ũkũnjokeria ngũikie nawe ũnjikie ngũikie rĩa kerĩ nawe ũnjikie ngũringe ngundi nawe ũninge ngundi mũico ũhoro tũrũe rĩu koguo tũkera mũndũ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mahanĩka ũguo rĩ geria kuoya kahinda ehera hau ũraigua ũrĩ ehera thĩinĩ wa environment ĩyo thiĩ na hau nja hena kĩndũ kĩngĩ twĩtaga deep breathing mbere ya ndĩcirĩtie gwĩka kaũndũ kacio rĩ ngamba ngakira ngahihia na thĩinĩ ngahold mĩrukĩ ĩyo thĩinĩ wakwa for as long as ngũhota kũmĩhold ngacoka ngamĩrelease kahora na hĩndĩ ĩyo ndĩreka ũguo rĩ tension ĩrĩa ĩ muscles-inĩ rĩ nĩ gũkorwo ĩgĩka atĩa ĩkĩrelax na koguo rĩ ngeona ũguo ngwendaga gwĩka nĩ ndatiga gwĩka atĩrĩrĩ kweri tarĩu ũngĩkuo nĩ mũndũ kĩũndũ kĩũru rĩ nĩ hakorwo na ihinda tarĩu wagweta atĩ gũkira kũrũma kana ũkũmũgera ngero kana wĩkio kĩũndũ ũcoke ujuge nĩ atĩa ndeka tondũ reflex action no wanjĩka kĩũndũ na niĩ immediately na nyuma na maũndũ makwa nyuma na mathĩna makwa nyuma namo we nawe nĩwoka kũndehera maũndũ make ona wĩna conflict ciaku na ndĩna conflict woka gũthoria wakora rĩu andũ nĩ maracongoirana mũno kwanja kĩhinda-inĩ ta gĩkĩ kĩbeti kĩrehete thĩna rĩu haha ndĩrĩhota atĩa gwĩcokia atĩ nũme rũrĩmĩ good rĩu rĩ andũ aingĩ mũno mena kĩndũ tũreta stress stress nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩbeti kĩhana o toguo oiga na njoke njuge atĩrĩrĩ kaingĩ na kaingĩ rĩ ngũmũhe ka example tarĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ tũikarĩte haha o ũguo tũikarĩte mũcibi ũyũ rĩ ũkorwo nĩ nyoka na nĩ andũ aingĩ mũno metigĩrĩte nyoka we ta ndĩritũ nĩ atĩa ngĩamba gwĩciria mbere ingĩona nĩ ũkire haha ũkĩamba kuona toro na kĩndũ kĩhana nyoka ti kũrũga na gũkũ kũrũga reflex kana kĩhata buona ũcio ngĩkĩrũga mea igũrũ no ningĩ no ndĩmĩkinye kĩongo hihi akorwo no aikorwo ndanakĩhota kũraga nyoka hĩndĩ ĩngĩ no korwo rĩngĩ ndanarũmwo nĩ nyoka rĩ guoya ũcio nĩguo ũngĩtũma hihi go react na experiences he past experiences good bwana Jenga kimekinyire tena rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe tuona kĩũndũ gĩoka gĩatũkora rĩ na nĩ kĩũndũ rĩngĩ ona ũtegwetereire rĩ nĩ tũkoragwo twĩ na nyamũ twĩtaga F3 na F3 rĩ nĩ response ya ũrĩa tũngũkorwo tũgĩka wa mbere nĩ ũkwamba gũcũthĩrĩria nĩkĩ ndĩrona ũkwamba gũkorwo in shock is it true wacũthĩrĩria wona nĩyo rĩ wone biũ nĩ nyoka the first thing ũrĩa ũgwĩciria rĩ ta ũrĩa bwana Aderito oiga rĩ nĩ kwamba kũũra ĩyo nĩyo twĩtaga flight nĩ wamba wamĩũrĩra rĩ what next nĩ wecokera nĩ niĩ ndĩ haha na tũrĩ haha tũrĩ atatũ ndĩna marĩu tondũ wa gender niĩ nĩ ngũra ndĩmũtige tondũ nyuĩ rĩu nĩ kũringana na gender na society rĩ mũndũrũme nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra ĩyo nĩ flight ya kerĩ rĩ no wĩcirie do I fight back na nĩkĩo oiga nĩ ũkũmĩkinya no kĩ aiga akinya metha igũrũ rĩ nĩ egũkamĩgũthe
amiurage koguo ya kerĩ nĩ flight koguo rĩ nĩ wora rĩ what next ya gatatũ rĩ tukaiganĩra twitaga freeze ukakira tu hau nĩ wacemania nayo nĩ watuĩka stuck ndũĩ ũgwĩka atĩa kana ũgũthiĩ kũ koguo F icio ithatũ rĩ nĩ tũcihũthĩraga koguo iko haha hena mũndũ nĩ okanjĩka kĩũndũ kĩu rĩ nĩ gũkũringana na ũrĩa niĩ conflict yakwa na niĩ ina conflict yakwa ĩranjĩra na ingĩkorwo na niĩ ndiuma handũ hega rĩ nĩ ngũikia ngundi ĩyo na niĩ ndĩmũringe kana ndĩmũcokerie ũru no angĩkorwo ndirĩ na ina conflict ĩyo rĩ nĩ ngũmũthikĩrĩria tu we numa tu na nĩ tuonaga andũ mahana ũguo mũndũ agokaga kwĩra ciugo nditũ we ũkamũrora we ũgacoka ũgathiĩ na we koragwo ĩ tekniki njega mũno tondũ mũndũ ndanamenya meciria maku wamũtiga akĩhũra na maũndũ marĩa akũnegenia namo koguo nake harĩa arĩthiĩ rĩ nĩ arĩciria eyũria atĩrĩrĩ ĩna njenga na nĩ ndĩmwĩrire maũndũ macio mothe ndĩmwĩrire rĩ aregire kũnjokeria nĩkĩ no kona rĩngĩ mũndũ ũcio rĩrĩa arĩikara thĩ eciria nĩ arĩũka gũkwĩra pole kana gũtũmanĩre akwĩre nĩ sorry tondũ nĩ ndĩrekire ũguo na nĩ ndĩronire nĩ ndahĩtĩtie ĩrĩrĩ nyone nyoka ningĩke ĩyo nĩyo tweta freeze either kana kũnũma kande kũnũma nĩkĩ kĩu rĩu wona wa freeze kariu akorwo nĩ nyoka rĩ rĩu nyoka either ĩkwĩrorere ĩthiĩ kana ĩgwĩke ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũgwĩka rĩu kuma hau yehera rĩ agĩkorwo hena andũ megũkiuga ndũĩ already rĩngĩ no okorwo nĩ ũcautire na wa freeze na hena andũ hihi makĩiguire Bwana Ndiritu nĩ akaire na mũkaya ũcio nĩ wake mũkaya ũcio tu wa Mondorome mũkaya ũcio rĩ nĩ wahĩngĩcana rĩngĩ mũndũ aigĩte tiga reke thiĩ ngacũthĩrĩrie tũgũka tũgũkore hau either wĩ mũgima kana nĩ ũrũmirwo kana nĩ gũthira na ningĩ nyoka ndĩgũkũrũma ĩrũgame hau nĩ gũkũrũma na kũrũma ĩkĩũra nĩ gũkũrũma na yũre koguo nake mũndũ ũyũ rĩ oka ndiramũiganania na nyoka ĩyo mũndũ ũyũ oka tondũ ena mathirĩ na ena marakara na nĩona handũ mũndũ vulnerable mũndũ go projectira mathĩna na mathirĩ marĩa ndĩnamo rĩu hega story kangĩ tweragwo na nĩ kama mũtumia haha rĩ makĩhĩtania na mũthuri wake na mahĩtania rĩ makĩanjia kũrũa na mararũĩra barabara na barabara ĩno mararũĩra rĩ kinya ĩna andũ rĩu andũ nĩ makĩhotire gũka na makĩmatenganisha mamatenganisha rĩ mũtumia atwarwo mwena ũyũ na mũthuri atwarwo ũyũ rĩ mũtumia akĩigua itarĩ ndĩramwĩta kiugo kĩho kĩnene itarĩ ndĩramũruma kiugo gĩkĩ ndikũigua njiganĩire koguo no kinya njoke na thiĩ ndĩmwĩte kiugo gĩkĩ nĩgetha njigue nĩ ndaiganĩra mũtumia ũcio rĩ nĩ akĩrekirio agĩthiĩ akĩmwanĩrĩra akĩmwĩta kiugo kĩu ndigũkĩgwetera haha na hĩndĩ ĩrĩa amwĩtire ũguo rĩ nĩaiguire nĩaiganĩra akĩigua mathirĩ marauma namo rĩ nĩ marikĩra na agĩthiĩ rĩu tũtikĩũĩ kana makĩinũka nĩ magĩthire na mbere na haro kana nĩ makĩiguanire wenda kuga ithuĩ tugaga rĩrĩ nĩ ngwetha kiugo kĩu nganekera gũtuhũka kana ũgĩitũkwo nĩ ũhoro ũcio ũgũgũitĩte rĩ ũitũkwo ũhoro ũcio ĩkoragwo ĩrĩ njĩra ya kũhona nĩ njĩra ya kũhona tondũ nĩ wa release na nĩkĩo tu ona mũndũ athiaga gwĩ therapist nĩgetha wĩigue nĩ weitũrũra kana na to gwĩ therapist ona kwĩ mũrata waku ũkaigua nĩ ũgiĩkire no ũkoiga mũndũ ũrĩa ingĩthiĩ kũrĩ we no Mike reke thiĩ ndĩmwarĩrie na ũndũ ũcio rĩ nĩ ndawĩitũrũra harĩ we nake tondũ ndaima na ũndũ ũcio rĩ nĩ ekũhota kũũnyita na akuonie njĩra na nĩ weitũrũra na nĩ wakuma na nĩ waigua nĩ waitũkwo nĩ thĩna ũcio ũhoro ũyũ wa nĩguo tena mũtumia ũcio athiĩ atengemania kiugo kĩnene mũno eta mũthuriwe na athiĩ we ngoro yake nĩ yoka wega nake ũcio watiga wera ũguo rĩ wamũtiga hakĩmeciria to nake mũthuri ũcio athiĩ akĩcege nĩ nieta kĩu nĩ nieta hana ho atĩa tondũ no nginya rĩu nyingĩ tũ balance atĩrĩrĩ ndigakorwo nĩ twahĩtania haha na Ndiritu ndoka ndamũhe maũndũ na ndathiĩ no ririkane namo maũndũ marĩa waruta ũrĩa nako amoya anjagia kũma
process yajira uguo niki na gucoka a process maundu maya aje kuona ona muthenya muna ndokire njikirite ngui hanona ndajirire ni njega muthenya muna ndokire hanona ngigwa auga kumbe nikio nona ru nyingi ndaje ko overthink hana hote tutigatuike atiriri nie ni ndoka sawa ndoka ni da tuhoko na ndathie ndagutiga riu we nawe oi handu horu na ukira haria ona kavaige kuhurire handu ha miario ria ndani hana hote ndaita riu hau ndaho ri we warekia gwitwo kiugo kiu ri kana warekia gwikanio maundu macio ri ndina ma we mundu ta mundu uri ungi na ni gwikara ukiyuragia atiriri ajira uguo niki ajira uguo kai kuhana atia kai arona hana atia na ha niho twiraga mundu atiriri hena kindu twitaga reflection ugakira ukeyuria atiriri weta mundu na ni warakario uguo njira ri kweli niguo hana ukageria kwi investigate kweli uguo njira niguo hana na wona tiguo uhana ri ndugatinde ugikuo ndu ucio ukarora kaundu karia kega ge thiini waku kaundu kau kega ge thiini waku ri ugakongerera hinya na ukaimagara nako no kuiga gaka ri niko nguthie na mbere nako uguo njira ri no wega ni anjira na ndikumwariria na nikio ngwirire atiriri nikio njugire atiriri mundu ha ni egukwariria na tondu ndona mucokeria ri ni akwira uru na ndona mucokeria mundu ucio ni eguthie ehure na make we nawe wi haha ri wikarite uguo ri ringi no ukona mundu ucio ni agoka na akwire sorry haya muthuri uyu ni etwo kiugo kiu na ni eyuria ciuria icio hena kindu twitaga communication na ajuge nitukoragwo twina cithano ngugweta horo wa cithano iria tungikorwo tukirumbuania nacio thiini wa relationship ka ni thiini wa mawira-ini ka ni thiini wa family ka ni thiini waku tukona atiriri communication tutanakinya hau ha gwitana ciugo ici ri communication ni very important tugaikara thi tukaraniria tukagia na open communication kana ni muci nie na family yakwa kana ni wira-ini haha na ria murarutithania wira nao na ria methi waku na ria me iguru yaku mukaraniria mukona wira ri ukurutika uhana atia tungiruta wira na tungikinyukia ikinya ririku twarikia hau ri ni turaiguanira tha wina empathy ati ni urona mundu uri ungi na ni uraingira thiini wa iratu cia mundu uri ungi ati ona ngithie kwira mundu uyu kiugo kiria ndimwirire ri ni ndamba kwingiria iratu-ini ciake ndiyuria atiriri ni korwo ni nie nderwo ciugo icio ri ingiacinyita atia kana ngucigua atia tugakorwo tuki empathize na mundu uri ungi tugacoka tukarora atiriri mundu uyu turaikarania nake kana uyu uroka kunjira uguo ri are we compatible no tukorwo tukinyitanira how far can we go tungitwarana atia na mundu uyu na then tucoke twiyuria atiriri maundu maya mothe twamuigari ni twahota kunyitanira ni tukuhota kumagarania ni tukuhota guteithania na nigetha ndugoke wina marakara maku unjigirire ati nie nduike ni ngumakua kana ni njuke na makwa nguigirire nduike ni we ukumakua tondu na weta mundu ri no ukuigua ni watuika hard ni ukuigua ni warakara na nigetha tutigakinye hau ri tutiaranirie tuiguane hena undu uria yumiria muno na mune to kuingira horo yo na wa uragani tondu ndrona ciuria iratumo for example arauga hai kimuri my sister athinjirwo tamburi ni mundrume wa miaka 38 akauga gatundu north ka Mwangi Gatei ni ruo runene muno tondu mutumia ucio muthuri wake akwite gatene na arerete twana twake na mathina muno na agakiuga he family yo ni makiheo pole no na ithin turauga pole sana kuri family yo na akauga agathiko I think one of these days akauga mwekwirwo ri ni etwarire borithi kuria kwari na kiagago tondu arauga andu mamukinyirite na mamurikirie no mwekwirwo araugire atiriri ati oragite andu ana hwayo waira ni turonire mwanake akora moiretu mwanake wa miaka minini muno
I think he was 21, 29. Na aroraga kairitu ka 19. Akoraga, agatinangia mwana uri ungi, agekira bagi. Riu arathiaga uguo guthi gute. Athia agiteaga tucunje. Oria tu thakame gwiciria ikayaga ri, ararugamio tu ona gutia maundu maingi no kurugamio oria mundu arugamagio. Kororwo bagi-ini body parts. O tu abere witu mwe muto jamba I think December. Muiretu wa miaka 19 akorirwo handu ikitu ikonia-ini. Agathayo akoragwo agikio ikonia-ini. Kwina uragani umirite no igwe arauga ati oragite andu ana. Ino ni mirimo ya meciria uni uhoi wa ngoma na saitani kana niki riri ati andu maraigwa tu okuragana na tutingikiuga ati mundu arakiuraga uri ungi tondu ndui na mbeca ndukimuraga nyingi ugie mbeca umuthe niki giki ndagitari ni kaundu gakariku gaka kanyitite andu muno makiria bururi uyu uragani na muno makiria wa airetu. Thengio muno ni undu wa kiuria kiu giaku na nitamba twiciria atiriri age group ino irarehe njuragano kana ino iroragana uguo muno ri ni iriku tukaigwa ni from 20 to 30 kana 40 ona gutuika andu makiugaga life starts at 40 ukona ici ni ciana citu tondu nicio ciina miaka iyo kuma 20 igathie 30 40 na kadhalika. Ni maundu maingi muno marathie na mbere thiini wa bururi witu ona thiini wa thi yothe. Maundu ni maingi mokire na ciana citu ni turona ni icenjetie na icenjetie wega na uru tondu inde ciothe maundu mega na mauru matwaranaga hamwe. Tukirora mwanake ta ucio wa miaka teo oiga ni uragite andu ana ri niki kiratuma mwanake uyu anyitwo ni wendi wa kuraga mundu akona ni arikiria wa mbere ni arikiria wa keri ni arikiria wa gatatu na wa kana. Mundu ena thina wa meciria na to thina wa meciria hena factors nyingi muno cingituma andu makorwo ni maroragana. Wa mbere ukorwo nicio thina wa meciria, wa keri ukorwo wina ma stress maingi muno thiini waku na ni wethete coping mechanism ya mathina mari uragerera ukaingira kwi dawa cia kurevia. Na hindira waingira kwi dawa cia kurevia ri ukona mundu rio ukuhitirie kana mundu ria wagera raini yaku na amigera uria utekwendaga ri akona njira iria njega ya gwika no kurikiria mundu no kumuraga. Ukona ni kwagire na cult uhoi ucio wa ngoma. Ukona mundu ni aroiga ni ndirenda ni ati ni aretio tutiui no ni kuigwa tukiigwa to ni tugithomaga na tukaigwa na kinya tukaigwa experiences cia andu. Ukaigwa mundu ni ingirire cult-ini na ni etio thakame na tondu ni arenda gutonga kana ni arenda gukinyira andu aria angi kana ni arenda kuigwo nake ekuo ri akona uguo niguo gwika. Tariu he hindi ingi uhoro ucio warehetwo thiini wa media na ni clip yathiaga na mbere sometimes back. He muiretu tariu uguo tukite haha bwana Nderitu ha hena muiretu uhurire thimu ni ta cancer ta mundu areciria no ndimuteithie uria egutonga mukajita tugoka kwaririria haha tukaiga thimu hau tukaiga atiriri tareke twarie na muiretu ucio akoiga atiriri ni ri ndirenda kugia na mbeca na ndenda kwĩigua ndikuo. Akoria atiriri ukwenda kugia mbeca atia tondu arata akwa ri mahana na ni kuheana maheanite andu ao koguo na ni ri ni kuheana nguheana andu aitu nigetha na nie thie gikiro kiu kingi. Akiuria atiriri urenda kuheana u mami wanyu akiuga ai aca anga mami ri ndikwenda kumuheana ukwenda kuheana anga kabaheane baba nuona tikabaheane baba tondu mami ri bra the boy child ni kaende riu ri ni akiuririe atiriri urenda kuheana baba wanyu niki ai tondu baba ri anga ndatuteithagia muno no mami ri ni atuteithagia. Akiuria atiriri thiini wa urenda gwika ri
hena andu angi wiguite ni mekite akiuga hena murata wakwa aneanire brother ya na hena makari hena biacara ciake ni irathi wega ukona influence ino ri ni ratuma tuingire kinya kundu tutangiaingirire urata kuga taborogamiro hau arauga ena murata oe wendirie murwa nyina na ari no tonga nyamugwetire ndamugwetire ritwa no riu hau hakinya hau ri maundu mamwe ni makuigua tutimenyaga the truth tondu maya no igwa ni kwaririria marariririo haha na ni tukiguaga ringi na ringi kwina maundu ta macio marathi na mbere tukarigwa atiri andu maratuika ni devil worshippers ri tutioi about them no moimirire moke matwire na matwire thakame yo yaheanwo ri niki mundu acokaga kuona kana mundu aheagwo atia kana onaga atia tondu twanakigwa kinya andu mararuta mawira makoiga ni kuhana u ni ngera muthikiriria atiriri handu hatukinye handu hau ri reke tuiguanire tha ni tangie na self awareness we weta Nderitu umenye Nderitu no menye Mike no menye Eunice no na nigetha ona hindi ya twacemania na gukunja na andu ari angire kana twina marakara kana twina mathiri tukageria kuoyana tukageria kuinuana no ti hindi ciothe ni haro ati ndirenda kuoya giki wina kio nigetha niingie we wage uraria tungihinyia karugano kau watuheka mwiritu ucio ri then self actualization ndiko tondu arona are compare uhotani wake ndauga ati arauga dihana angania mena makari na maundu manene kuguo ndeiganetie ndiko ndeiganetie na nikio tuga gwi compare ndukane compare na mundu uri ungi tondu ndui mundu ucio ri njira yake ni iriku na ndarauga atiriri ati nakuruta wira na kio arauga ekwenda kwendia ire arenda ciana ihenya atanogeire kana twasiumu ni endia ire no acoke ekore ndanagia na indo icio arendiragiria na kwena thina wa meciria no kinya munyite thina wa meciria tondu already ri ni arikia nona haria ni arikia kuneana mundu wao ni arikiraga ageciria atiriri woi ni nie ndekire ona woi ni nie ndaheanire baba kiria ndendaga kugea ri ndiageire koguo ri mundu ucio eguthie atia ekuingira into depression na riria ingira into depression ri onake meciria makwiruta muoyo ri magoka nari kinya handu hihi ahonoke arute oira auge thikiriria i family ni ndendirie thogu ni ndendirie baba ni kuri andu makinyaga hau no kaigwa mundu ni aruta uira no akiruta uira ri wira uyu ri andu aria angi mekumunyita atia uragire baba nigetha utonge harafu riu already andu aria angi ri ni mekuigwa ni mekwenda kuyeheria kuma hariwe tondu niwe watumire andu aya mathie gikiro kiu kingi mathire na mundu uyu wao akiuragwo na hatire kiria giatumire uragwo koguo itemi riria anyitaga thiini wa muciri rikiamba rikieherio no ria ureka uguo no ni mwiritu wake koguo ri tutige kwendania tutige kwenda kuona aria angi ati ni mathi ati nigetha nie nyite indo na nigetha ati ndonge thie kahora na ni uraririkana kaundu karia ndagwetire haha ka Martin Luther King Jr. Gutiramakania urakinyukia makinya mariku we etha na tutige gukorwo tugitengerania muno na indo cia thi tondu indo cia thi ni igathira we wiyurie nie ta mundu ri ndirenda gukorwo hana atia kana ngwiiga hana atia ngiena that self awareness na nigetha ona thiini wa meciria makwa ri gakoragwo meciria makwa ni mega na ni timamu ati twacemania haha ni turaraniria tukaigua na ukainuka na gikeno na nie ngainuka na gikeno hatari na haro njega ndikato ya kwigukiria njuguna ndo njuguna irumu nitwiraga kwaria nene twathekire muno na gatatwaragiriria akitwaragir no ta muthenya wa muthe Thursday wengi riu ndagitari agioka tukibiria kwaria horo wigi mundu ndiraga na marakara atia yo ne wari topic itu last week inoro utuko kana stress riu ni ndatatagia ndibatiĩ kurera ati riu tucemane na njenga ngoro ngeni thora atone hite irio ka ni ndahirwo riu ndagitari akinjira na no urware
ungimenyera gukindiria ate ndukurira ndugwithikira ndukuria ndeto icio ni guturari atarageri horo no riu mwana ketukoragwo nake kweta kunjugura ri guciari ratu na we kuria gitohothi kuria ari muru ri augire weri ati ahoraga mbui ithatu Ndaru ati no murore endaga kuhura mbui ithatu kuri andu aria matamui riu uhoro nĩ ndwatũthekirie mũno wetha kana nĩ yarĩ mathekania kana njũkĩ mũndũ abatiĩ kwĩdesignĩra kamũbango kamũtaratara atĩ ingĩgakinyio ĩtagwo msongo wa mawazo atĩ ingĩgakinyio nĩ maũndũ njenga harĩa kware marĩ nĩ ndĩ njĩra ĩrĩa niĩ batiĩ gwĩka kwĩhonokia onawe we mwene tu ona o mũndũ njenga we ona anake me haha ati o mundu owe mwene ri nere gacira karia hihi abati kumenya ingikinya haha ri ni he mutumia unjiraga we ethaga iratu iria ciake cia goro jenga agathi agacite tiguo iratu turatu gathi agate agate kundu akaigua ni ahona aria ngena jenga ati kiria mekaga athiaga gym edwe manya mara makoma maihũrĩtio mĩthanga akamaru we ũreciria ne ati ne exercise ya ziareka no he mũndũ ng'ania meciria make arahũra ngudi arahũra nginya nyamũ iria mekĩra gloves ikonoka ena andũ ararũa nao eko no we ũreciria ne exercise ziareka nĩ kũrĩ tũmĩtaratara tatu na ikorwo ndirĩ nĩ ũbatiĩ kũndeithia kũnjĩra ndĩritũ rĩrĩa wakinya haha kana njenga ũbatiĩ gwĩka ũũ nĩguo hihi ngoro yaku ihorere na ũiganĩre. Very good. Mũndũ ũcio nĩ amba gũtuonia exercise nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ hĩndĩ ĩyo no tũrĩa njugire balloon ĩkĩrĩtwo mĩrukĩ na he handũ ĩrĩkinya ĩtũrĩke ĩngĩongererwo. Mũndũ ũyũ ena tension thĩinĩ wake tension na no kinyanagia na agerie kũmĩruta na mũndũ ũyũ aramĩruta atĩ agathiĩ gym akarũa na indo icio nĩgetha energy ĩyo thĩinĩ wake rĩ agerie kũmĩruta na koguo nĩ ekũtuĩka relieved. Nĩ tugaga exercise nĩ kĩndũ kĩega mũno to mwena-inĩ wĩgiĩ wa physical health ona mental health tondũ nĩ tũmaga wanjie gwĩcokera na gwĩciria na kũrora maũndũ kuma negative ũkarora maũndũ positive na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩanjia kũrora maũndũ negatively o expect atĩ maũndũ maya nĩ mekuma me positive no kinya ũkorwo na positive mind ũgeka exercise na exercise ici ureka ri ni exercise igutuma energy yo kuhingĩrĩirie ri ni wa miruta rĩngĩ na rĩngĩ ri he andu marakaraga mundu akaingĩra bedroom na nĩ tugaga nĩ okay waingĩra bedroom thĩ woe pillow ĩyo hura pillow ĩyo ngudi energy yo nĩ ũrageria kũmirutĩra pillow-inĩ ĩyo na nĩ pillow ti mundu atĩ nĩ akũigua ruo no ngĩringa rũthingo rĩ nĩ ũkũigua ruo na nĩ ũkuumia ũkaringa nĩgetha energy yo thĩinĩ waku kana marakara kana mathirĩ macio wĩnamo makume koguo exercise nĩ njega activity ĩrĩa wendete mũno gũkorwo ũgĩka nĩ twa encourageaga mũndũ agathiĩ akamĩka ũrĩa wendete mũno thiĩ wĩke akorwo nĩ wendete walk ajia walk akorwo nĩ wendete kũrĩmĩra kana gũitĩrĩria indo ciaku maĩ hau thiĩ ũcitĩrĩrie akorwo wendete gũthikara thĩ ũthikĩrĩrie nyĩmbo ikara thĩ ũthikĩrĩrie nyĩmbo na nĩ gũgĩkĩringana nĩ nyĩmbo irĩkũ nyĩmbo iragũsoothe nyĩmbo irakũhe motaro ũgaikara thĩ ũgacithikĩrĩria aikoguo nĩguo wendete ona to gũcithikĩrĩria ona kũina aiko hena rwĩmbo wendete na nĩ wĩigua warũina nĩ waririvĩka rĩ ina na nĩ ũkũigua kĩũndũ kĩu gĩa kweherera yara manyita ngari tu aimlessly magathiĩ gũthiĩ rĩu no akorirwo nĩ arenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo travel oro ũguo ũthiĩ wĩcirie ũgũthiĩ ũthiũrũrũke road trip ũthiĩ ũthiũrũrũke ũcoke onayo no therapy tondũ nĩ woima ngũthiĩ o karĩma ngagũa hĩndĩ ĩyo mũrakarĩtie mũno akwa we ngũthiĩ o karĩma ngagũa na ndiko andũ marathiĩ gũthiĩ gũkaigua nĩ athiĩ na ndanacoka kwao nĩ athiĩ gĩambio he ĩyo rĩ ĩyo nĩ nditi no ngĩona nĩ athiĩ rĩ hena ũndũ wa mũrakaria na nĩkĩo tuonaga kinya mũndũ wĩtagwo Simon Kibe akĩũria mũndũ wathire ku tondũ nĩ woimire mũciĩ
nĩ warakaririo na nĩ wathire ũkĩona mũciĩ ũcio ndikagũcoka kũndũ kũu ndigagũcoka tondũ nĩ wagĩire na marakara macio na mũtiagire na ihinda rĩa gũikara thĩ mwaranĩrie uge ndarakaririo nĩ ũndũ mũna na nĩkĩo ngwenda twarĩrĩrie ũndũ ũyũ nĩgetha ũnyume no hĩndĩ ĩrĩa waimagara wathiĩ rĩ nĩ wagĩthiĩ no kana nĩ wathiĩ east west home is best no ũrĩikaraga ũgĩciragia mũciĩ na nĩkĩo athuri macoka marĩa akũrũ biũ tondũ nĩ mathire na nĩ maigua nĩ marenda kũbelong na hau nĩho thĩinĩ wa Maslow hierarchy of needs ĩrĩa ngugaga rĩ nĩ harĩ nyamũ twĩtaga love and belonging nĩ ũkwenda kũigua nĩ wa belong to a certain community kana kũrĩ andũ anyu wathiĩ kũ wathiĩ ũngĩũra ũcoke wa mĩaka 80 kasa wende kĩndũ rĩ ũrenda wendwo no o acio ngũkora kwendwo kana ona rĩngĩ ũcoke ũkoe nao nĩ makuire arĩa matũmĩte ũthi ndona magĩkua acio magĩtũmĩte njũre rĩ kũrĩ ona arĩa me community ĩyo na nĩ ngũigua nĩ nda aĩkorwo nĩ mekũnyamũkĩra nĩ tuonaga andũ nĩ mamũkagĩrwo rĩ mũndũ nĩ aiguaga nĩ waigua nĩ watuĩka relieved rĩangeregwo rĩu ũngĩregwo rĩu ningĩ nĩ thĩna ũngĩ tondũ rejection ĩyo nawe ĩkoragwo ĩ thĩna ũngĩ mũingĩ tondũ rĩu hau nĩho mũndũ atuĩkaga hopeless ũkeigua wĩ worthless ũkanyitwo nĩ depression ũkona rĩu njagĩrĩirwo no gũkua ũgakua ũkeyũraga tareke tuikirie tũgĩcokereria tũkwarĩria ũguo wagweta rejection nĩ ndĩrona ciũria icio nyingĩ mũno haha na kwaga toro millennials moragwo nĩ gatoro thaa kenda agatarania ndĩna nda nene tondũ ndirĩ na mbeca cia gym niĩ harĩa tuothe twathomire nao no nitarĩ nyũmba ya ihiga ũgatarania gatoro ga njigua insomnia nayo goka ĩgagũtiga ĩgakũrekereria kĩndũ ta thaa 11 ũguo cia rũcinĩ rĩngĩ wacererwo nĩ wĩra tondũ nĩ ũcũngire ningĩ ũgĩtinda ũgĩturũka toro kũrwo nĩ toro ũhoro wa kũrwo nĩ toro ũhana atĩa. Say hi to my former lecturer at PSC University in psychology and counseling na ngũciria warĩ mwarimũ wa cukuru ĩtagwo atĩa nĩ thomithĩtie secondary nyingĩ mũno he cukuru ndĩrona haha ĩna K na I nyingĩ kĩnĩ ĩtagwo Kĩnĩ Girls Kĩnĩ Girls yes nĩ ndĩrona KIINE tukame pronounce Kĩnĩ nĩ kũkũ Kĩnĩ onio ũgĩthiĩ Karatina harĩa hendagio marigũ Kĩbingoti Kĩbingoti nĩ ndĩrona akiuga ũgeithĩka mũno nĩ ndageithĩka mwarimu wake kũu Kĩnĩ Girls. Asante sana igire inya nĩyo namba itu ya SMS twandĩkire tuna ndagĩtarĩ kĩũria gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩũria kĩgiĩ ũhoro wa meciria na ũgima mwega wa meciria nĩ tũgũkorwo tũgũcokeria kahinda gatarĩ kũnene tũikĩrie coke kahinda gatarĩ coho. Jomo utinda ukijira horere na gutiri undu wikaga we ndurari ho tata uria ahana ucio no nginya thi borithi nie tiwe wiki ndirateithia nie nawe twirima-inĩ iriku muno na no twirutire na sorry muno ndiakwirie gitumi giakwa gĩa kwaga gũka gũtambũra mwĩra wa Lea tika ningĩ ngĩire na hinya ũcio no nĩwĩkire wega gũthiĩ na kũũtambũra. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Hihi wena mũbango ũrĩkũ na mwana waku thutha wa kũrĩkia kĩgeranio gĩa KCSE? Mũrehe Aberdare Technical College. Twĩna kothi itiganĩte cia moko, cia kompyuta, ona cia biacara, na itirabatarania grade ya igũrũ mũno gũthomera, na nĩ ihĩtũkie nĩ honge cia gũtabarĩra igeranio gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũkoragwo na mũtaratara wa kũrĩha bithi kahora kahora, ũkĩrĩha ciringi 3,999 o mweri.
Oho nĩtũteithagĩrĩria arutwo kuona attachment na ningĩ twĩna kũndũ gũtheru na kwega gwa gũkoma. Tũrĩ mita 300 kuma Karatina, barabara ya gũthiĩ Nairobi. Hũra 0726 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners to entrepreneurs. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Haha hena mũndũ wĩna kĩũria kĩritaritũ ndagĩtarĩ. Auria hai Kimuri, what about killing people in your sleep? Akauga, is it something serious? Juu I'm getting scared. Juu I'm a girl. Na inanizuia from getting into a relationship. Arona we o akoma akirota akarota akiuraga mwendwa wake. Rĩu nĩratũma aigue mũmaku akaremwo nginya nĩ gũkorwo ena relationship yothe. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Na ngwĩre he kĩndũ gĩtagwo dream analysis. Na dream analysis rĩ, hĩndĩ ĩrĩa woka kwĩ therapist ũkaheana kĩroto kĩu wĩna kĩo rĩ, tũgeragia gwĩka kĩroto kĩu analysis, tukona kihumo na niki kiratuma ukorwo ugithie na njira ihana toguo. Wape weyuria atiriri, kiroto gikiroka niki kiratuma hindi ria ngomete ni ndireciria kuraga mwendwa wakwa, hindi ria ngomete ni ndireciria kuraga kinyo na relationship yakwa igakorwo ndiraigua ndingihotana na relationship. Kai gwathiete atia, kai ugereire a traumatic experience yarehire uhoro wa gikuo, kana ukiona mundu akiuragwo, kana ugikorwo ukiwitness kaundu ta kau gathia na mbere, kana ukigwa mundu woragirwo, kiundu kiu ringi gigoka gigakugia thina wa meciria, na nikio kaingi na kaingi kiundu giki kiraguka. Riu nie uria ingiguteithia ni uthie wone a therapist, mugerie kujani nake, agerie gutwarana nawe, na nigetha amenye kiria kiratuma kiroto kiu gia gukorwo ukiuraga na we toro gikorwo gigiuka kuri we. Uguo no guo ingimwira. Kwa dream analysis. Mwoka mwaikara nake, ugathie na mbere na kumuthikiriria na kuona iroto ciake. Nigetha ona kinyanagia na njira ati hindi yo araigua ni ararota ni aramuraga ri, arahuthira turu iriku, kana ni kumunyonga, kana ni kahiu aramutheca nako, kana ni tool iriku iyo arona ni aramutheca nayo kiroto-ini kiu. Na arikia gwika uguo ri, arona areka atia thutha wa uguo, thutha wa kumuraga areka atia na mwiri ucio. Undu ucio ni agirirwo ni gukorwo athiete he mundu megukinyukania nake makinya macio nigetha agerie kwehera thina wa kiundu kiu. Jabaira, nĩnjũ he kĩũria ũrenda kũria, no haha he mũndũ ũrauga, my brother araugire no nginyagia athiĩ Mombatha nigetha agĩe na mbeca, ni lazima auze mmoja wa familia. Family ikirie guthama. It's very serious. Okay, gwate mũndũ arauga nĩguo agĩe mbeca nĩ ngwendio ũmwe wanyu gũkũ. Yandu nĩ mohagwo ta ndoba magatwarwo thoko kana atĩa? Ndiũĩ. Riu cio no agitwirire hihi niki kiratuma agiciria ni ekwendania kaya kinyete na mbeca ri ni gwethwo ciethagwo, na kinyo no cio arenda kuneana ri onake no gwetha aretha, na ithuothe no gwetha turetha. Iganira mundu wakwa na kiria wina kio, tiga kwenda kwendia muru wanyu kwa kana mwari wanyu kwa ati nigetha uiganire, tondu na wetha mbeca ici tire hindi ikaigana. Una hindi ria aguka witu na aguka no maciethaga, na kinyo no muthe no turacietha na itiganaga, kinyukia kahora na itire matu, tondu wenda muithikiri ukaugura, ugathie ukona ukwenda nduthi ukamigura, ukathie ukenda ngari ukamigura, mwisho uhoro urienda meri. Koguo gutire hindi ukaiganira ona mbeca icio waciona nyingi uguo. Na nikio turaiga atiriri, tutige undu wa comparison. Ati tondu ni ndirona thiini wa media celebrities maroka mena maundu manene ngenda gukinyira haria mari, ona ni gwetha methete, ona we etha na kirio gwetha ni ugukinyita, tiga kwendia muru wa maitu wanyu. Ta njira atiriri,
iroto ri ni cionanagia ka wena murimu imwe ta ucio ararota Njenga akiuraga mundu na kwina andu matarotaga kari mugaikara ukarota kiroto kimwe kari kwata kurota kiundu na wona giekika kwa muhiano ukaigwa ni arotanga makiria nyama twachabara Njenga ingibura kaje ukero hai he kaundu kana gegwikika kana riri ona gwithwa kararo githwa indu itoro githwa mo wokira ri ukaririkana ukairwo ati toni urethwa ri ni mbeca ukwamukira nyingi maroto iroto itorotaga ri hihi ni ikoragwo itarainie na maundu maria turagerera good iroto ri kaingi na kaingi ri otogo ndaiga horo wa dream analysis ri ni ciukaga kuringana na traumatic experience wanagerera ona wi munini ugakorwo wi munini ri tari nuraririkana ni wahurirwo ni mwarimu na ukarageria kurora mwarimu ucio akuhurire ki ni instilire a certain fear thini waku na ringi na ringi ri witoro ukomete ri ugakorwo ni urarota ukona mwarimu ucio agikuhura ukahahuka tondu in our memory hena kindu twaigire thini wa memory na hena maundu maria makoragwo me unconscious tukamaiga na hindi ria kaundu kau kari trigwo ni kariuka on the limelight ugakaririkana tariu ri hindi ria tureka uhoro wa dream analysis iyo ri nituge haha hena muiretu I'm giving an example na muiretu uyu ri ni guthiaga kana mwanake na agithie na farogu ri ni acemania na muruthi na acemania na muruthi ri kana ni ndimwirire F iria ithatu ya flight freeze kana fight back acemania na muruthi ri ekiroto-ini maguru make ni maremwo ni guthie neigwa ni atuika stuck ni a freeze na ikara hau thini wa kiroto giki ri no tumuria atiriri thini waku ri ukiona muruthi ucio ri o associataga na ki ndi associataga ndagitagwo ni the whatever in the jungle the king of the jungle agatuika hinya muno agatuika ni kindu gia gwitigirwo riu ni aheana king of the jungle na ha ni arehe uhoro wa guoya tondu ungikicemania na muruthi kana no ukiwona ni wigua wa makana ni ukuigua guoya ugathie na mbere ukamuria guoya uyu ri ura associate nake akoiga ni ndiraririkana thini wa muciri baba witu ri ni atuhuraga muno na ni atu instire ni atureheire kiundu kiu gia kiguoya tugakorwo kiguoya kiu nikira tunyita muno kana ndi mwana ri ni ndagereire maundu ta maya majikirire guoya no me thini wa memory na ni marageria ku retrieve kana retrieve ka thini wa kiroto ukamuria atiriri hindi yo maguru marega guthie niki tondu maguru ni ndaigwa ni maga hinya ndaigwa ni ma stuck on the ground riu ndaremwo ni guthie ri ngaigua ndingihota guthie ucio ukaunyita ati kuringana na kiguoya kiria wekirirwo ri ni watuikire stuck in that position ati ndungihota kwehera thini wa position iyo kana ndungihota kweheria kiguoya kiu riu koguo tugugwika atia tugukinyukania nawe tugutware karugendo o toria mugithi umaga haha Nairobi ugathie wetagwo atia Syokimau ugathie naguo kinya Mombasa tugutware karugendo kinyanagia na riria uri hota kweheria kiundu kiu hesiurire audio early signs za depression ama chronic stress ni nini? Is it too much yelling to people around you? Could this be part of it? Na kio gakauria hai kimuri mimi nilikuwa nauliza mtu anaweza juaje anapata depression. Good. Na utuele difference ya stress na depression niki. Good. O hado the two dena ma stress maigimu. O mudhenya dena stress. Adere stress ya kwa. Eno uko differentiate atia stress na depression no rimenya atia riu uyu ni aje kuigira iri malaria ya depression. Good. Heno tiganu thini wa depression na stress. Na stress no irehe depression. Haya stress ri tugaga ni body response, ni response ya maundu maria ureka mawigwi behavior yaku response uri ura respond kuri undu ucio
ugoka wina stress nikio kinyona ni kuigwa mundu mukuru agikwira ni ndi na stress ukarigeria kwiyuria atiriri oiga ina stress kai stress yariki stress ni hindi iria urageria kuhurana na kiundu giukite gigakunyita na nikirarema gukweherera na mwiri waku ukageria kurespond thini wa kiundu ki urageria kuhurana nakio wakinya ni depression niri depression ni ndeingiraga ore mweku yukaga kahora kahora gwaikinya na hindiria iraingira ri weta mundu ri ukona kaundu karia urandaga gwika kana activities iria urakoragwo nacio na ni urendaga gwika ri kana ni iria gukenagio gika ri ukona ni wacieherera ni wagakinya ngoro ya gucika ni waga roho ni waigwa ndurakenio nicio uraigwa kwenda guikara ro uguo maita maingi uraigwa kwenda guikara nyumba maita maingi uraigwa kwenda isolate kuigwa nduri na andu aria angi urenda kugia na space yaku ndurenda manegene maingi ugakorwo ni ureherera andu tondu na kinya ndurenda gukorwo na arguments nao ona mungikorwo mwina andu haria mwakorwo muri tondu he hindi situation iko warrant for that ukona you are just there mwiri niguo tu wi hau ni mwakorwo mwi mucemania-ini ona ni wira-ini na wina depression ugakorwo we wikarite oro hau na ringi no ngurie bwana Nderitu wone wastuka tondu nduma hau uma kuraihu muno onyumira goko umire tene lack of concentration nduri na concentration ni gwikaga undu no ni umire ni muma mucemania-ini ucio ni umire ni wanjirie gwaka ciaku na kuunja koguo depression ri yukaga kahora kahora na icio ni psychological hena maundu mangi kinyona physical meguka hindira wina depression ni ukwanjia kuigwa nogereire ukajia kuigwa wina kundu na kundu kuragutura na wageria kwiyuria ndiratua ukuite murigo tarahota kureki na gutire kindu ukuite tondu thiini waku ri ni maundu maingi muno ukuite na ni uraremwo ni kumarekia riu koguo na kinya na wathie toro ri ndukuona tondu maundu maya ni makugire ni urenda kuhingio ni urenda kuonia andu uguo mureciria ndire na already depression ino ni igirire na depression ire tari ni wagweta uhoro wa andu aya marorwo ni toro thaa 9 thaa 10 na sorry tondu ni ngugweta uhoro wa media ni turakenera uhoro wa technology tondu ni tuteithitie kuma point 1 tugathie point 2 na hindiria wanyita thimu iyo ri ni wathie toro na tugaga aikorwo wathie toro gukoma reke ugathie gukoma ukamba kuiga thimu thi tumitaga digital detoxification ukamba kwi detox na maundu macio tondu wona wanyita thimu iyo ni wathie Twitter ni wathie X space ni wathie Facebook ni wathie kura kungi utheri ucio ri ni affectaga maitho na hindira ureka uguo ri ni wonaga story urenda guthoma ugathie na mbere ukona he uyu uri celebrity uri areka nona ukanjia gwaka maundu maku kuria riera-ini tondu ni urenda nawe gukinyira hau ukona ni wagatoro no ragatoro ni undu wa we kwiyendera reke njuge no reyendera niki tondu hindira wagirwo ni gukorwo ugithie gukoma niguo uraingira media-ini muno na mathaa macio reke matuike matora nikio tugaga atiriri gayania maundu maku time management very important ati ndi wira-ini ndirokira thaa cigana thaa 2 kinya thaa cigana ona ri ni cia kuhe kuria ndirathie wira-ini kuruta wira uria ndiraruta wira ngacoka ngehe time yakwa ni ndoimira wira thaa 11 ngehe time ya gukorwo ndi ni self reflection ngeanjia gwicokera ngeita kamucemanio nie tani ngarora maundu maria njagirirwo ni gukorwo ngika ngamadika in priority ngamalist mothe thi ngacoka ngoya priorities cia maundu macio gwiko na ni nguhingia na ngwira we mwiroreri we uraigwa ni uragia na depression kana wina stress kaingi na kaingi riria wokira geragia kwira kaundu kamwe positive affirmation ukeira atiriri muthenya wakwa wa muthi gwenda ukowe mwega gukira waira na work towards gugika muthenya ucio kana gutura kuikara muthenya ucio wi mwega na riria kurikinya hwaini ri o look back we uri atiriri tondu ni njugire ni gwenda gwika kaundu gaka ri ni ndikahingitie aiko ni ndikahingirie nuthu ge part ge validate ngoiga ni njikire wega ga celebrate that small win
ngoiga aikone hotire gwika ũũ rĩ ona rũcio nĩ ngahota gwika ũũ na depression ĩyo na anxiety icio na stress icio nĩ ũkuona igĩkweherera. Seek support, geria kwaranĩria na andũ arĩa angĩ, andũ pia arĩa mwĩtainwo nao, family members, therapist na andũ arĩa wĩiguaga atĩ ndathiĩ kũrĩo nĩ tũkwaranĩria, aria nao na maũndũ maya nĩ megũkũhũthĩra tondũ kwĩragwo hĩndĩ ciothe wearia kĩrĩa kĩ ngoro, ũngĩiga kĩndũ ngoro gĩtihotanaga gĩgũthiĩ na mbere na gũkũgia. Wearie na wearia nĩ njĩra ya kũheal kĩronda kĩu ũraiga kana mũrigo ũcio ũkuĩte nĩ ũkũgeria kũhũthahũtha. Haya, huyo arauga how can I save our relationship? Both of us are mentally drained and during our arguments we always become physical. Akauga tushaona our therapist but nothing is changing. I love him and I want to help him. Kindly advise me what to do. Good. Hau gũcokia thutha harĩa njugire ũhoro wa C iria ithano. Hena C ya mbere ya communication. Mũgaikara thĩ nĩ mũrarũa mũgaikara thĩ mũkorania atĩrĩrĩ haro ĩno itũ rĩ nĩkĩ tũrarũĩra kĩ mũgerie kũrora na njuge atĩ hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa relationship nĩ ĩkoragwo ĩna stages. Na stages ici cia relationship rĩ ya mbere tũmĩtaga the romantic stage. Na romantic stage nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũiguaga mwendanĩte gũtirĩ mũndũ ũrenda kwehera harĩ ũrĩa ũngĩ, thimũ ũhana atĩa, come for a cup of coffee, nĩ mũiguaga mwendanĩte ĩyo na nĩ koragwo ĩkuo. Moima thĩinĩ wa the first ĩyo tweta romantic, hĩndĩ ĩrĩa mũrĩanjia gũikarania kana wendo wanyu wathiĩ na mbere rĩ mũkaingĩra stage ĩrĩa ĩngĩ. Na stage ĩno ĩngĩ rĩ reke tũmĩte power struggle. Na power struggle rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũcenjia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Aikorwo nĩwe nĩ ũrenda gũcenjia ũcio mũrata waku na mũrata waku nĩ arenda gũgũcenjia na gũtirĩ kĩndũ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩhota gũcenjania o ũguo abrupt tondũ andũ erĩ me hamwe makorwo mena personality igĩrĩ itahanaine tondũ mwacemania mũrĩ agima we kũrĩa ũrereirwo na kũrĩa niĩ ndereirwo tureretwo rĩngĩ ũndũ different na tuoka twanyitana haha hamwe. Na njugaga hĩndĩ ciothe rĩ tũkoragwo tũhana two chemical substances atĩ wona wacitukania no kinyanagia na irĩ react. Na cia react rĩ itirĩcoka itulie. Rĩu haha inyuĩ rĩ mũhana those two chemical substances na mwĩ hau ha power struggle tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ aingĩrire nyũmba na iratũ na nĩ ũkũmĩthambĩtie nĩ warakara nĩ wamwĩra kaĩ ũtarona ũkanjia kũblame kũjanjana. Ngoiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe tiga kũjudge mũndũ ũrĩa ũngĩ ũcio mwĩnake atĩ nĩ agwĩkire nĩ ekire ũũ nĩ ekire ũrĩa ũngĩ ikarai mwaranĩrie na hĩndĩ ĩrĩa mũraranĩria rĩ ũkageria kũhũthĩra the I statement atĩ niĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũingĩrire nyũmba na iratũ rĩ ndikenaga tondũ nĩ ndĩracokera wĩra ũrĩa ndutire kana ndikenaga hĩndĩ ĩrĩa watiga mũrango wĩ mũhingũre tondũ ndĩna mwana haha na nĩ ekũhũrwo nĩ rũhuho. No rĩrĩa wamwĩra we nawe ndĩrona ndĩna mwana haha ũratinda ũkĩhingũra mũrango nĩkĩ gũkĩre gwakwa ona gwĩ gwaku rĩ reke tũiguanĩre na nĩgetha tũkorwo twĩ compatible nĩgetha tũkorwo twĩ compatible. Na nĩho njugire ũhoro wa 5 C's iria communication, compassion na compatibility. Are you compatible? No mũhote gũtwarana, no mũhote kũnyitana. Na tũcoke finally nĩ twaragia ũhoro wa chemistry. Na chemistry ya gĩũka rĩũkaga bedroom matters. Icio tũtigũtenderia haha nĩ cia mũthenya ũngĩ. Rĩu koguo rĩ we hĩndĩ ĩyo mũrarũa we mũthikĩrĩria rĩ rora thĩinĩ wa 5C icio na mũgatiga kũjanjana mũno atĩ we ũreka ũũ hũthĩra ikiugo niĩ rĩrĩa ũreka ũũ rĩ nĩ njiguao na we ũrerwo ũguo rĩ ona we thikĩrĩria ona akorwo nĩwe mũgambo rĩ tulia igo itũ rĩ tũkageria kũmĩrehe thĩ nĩ mũgambo no still ũgakora nake Eunice nĩwe mũgambo gwake gũtiagaga ũguo na nĩkĩo ndĩraiga rĩ communication tũkaranĩria na nĩgetha tũkona tũgũkinyũkia ha nĩgetha haha tũragiana rĩ gatiga gwĩkĩra mask tondũ hĩndĩ ĩrĩa ya romantic stage twĩkĩraga mask mũno nĩ ndenda gũkuonera ndĩ mwega no rĩrĩa tũrĩanjia gũikarania nĩguo ũrĩona my true colors mask ĩyo ngamĩiga thĩ ũkoiga hĩ ĩyo no mũndũ ũrĩa ndonaga no mũndũ ũrĩa ũtangĩakomire atahũrĩire thimũ tũkanyuĩka gwa andũ magetua hatĩ
to red flags itukionekaga no ntondu ni undu wa wendo na wetagwo urimu wa wendo ukahitha no tumautu no wonete nitukaga to red flags no kona na tondu hena andu magituikaga ni mari kanua kega na hena andu mendaga kuhenio ri wona warehe tumaheni kuri uyu uri akiuga ni sawa ngagitikira to red flag to gatutiga gatuiga thi akiuga no sawa ni ugucenjia tau jengari mtu anyandikira kanjira atiriri magithii uguo manyitanite uguo ri kada ikaringa nyauro hati yani nyaure ni yuma to peaceful yuma maundu mayo ona yuma toro ituko ndirakuria no mundu ukakamiringa rohati kana ngui iriona ngui gite tu yumo shughuli cia undu cio uronania ta mundu cio enda thina wa meciria ena gathina nako red flag iyo ni red flag nena gathina no handu ha projectire uyu menake tondu nenda gwikira mask wa muone ni endete ri aka projectira nyau iyo akamiringa na human displaced aggression iyo no mechanism no coping mechanism ya kwenda kweheria ati ndire na uru nawe no maraka thine wakwa ndinamo no ngumatwara kuri nyawiro kana kuri nyau kana kwimitwara kwi mundu ungi vulnerable na ndoima na thina ndoima ukoya ngirathi teno kameringiithia thi tondu ni waririkana kaundu na ngirathi ndiuma na thina no watwara marakara kwi ngirathi iyo na nikio turaiga communication araniriai niguo tukijenga ukiria ri kana ukiaria ri ukeruma iyo ni na turoria tondu maya mu maundu maria mekuo na ni maundu maria marathi na mbere atiriu Jimmy guku oguo akioha nyambo ciake guku ri aya kwa ni arumire katoke kana jengari akanjitira ndova haria hake ukiri ugekora no yaruma ni uncoordination ni kikiugi itondo I think ati undu ucio no ukoragwo ukionania thina wina ku kaundu ka kawaida muno ati mundu thaa ciothe ndagakirwo kanu lack of concentration tondu hindi ni tiraga mundu atiriri hindi ria ureka undu ri wike wi hau na wike na ngoro yothe na maita maingi tondu ni warehe example ya tukiria ri tukeruma ri ringi na ringi ni ukuona ndirare irio haha ndina thimu haha na ndiraikio giciko ngekira irio kanua ngaria ngachiu ngameria ona irio igithira thani ni ndirimenya ni ithirire ni kuigwa ndiraigwa ni cieherire kana na ringi ngarumaga thi metha iguru ngona ndarora ri ngona haiya thire thi na ni tukera mundu atiriri hindi ria uraria ri geria ona ku meditate ukaigwa taste ya irio icio na niwe ona yo ni therapy ukaigwa atiriri irio ici ri ndiraciri atia irameruka atia ni ndiraci enjoy gitikiria njikarire ri ni soft kana ni kiumu ukageria kwirehe hau na nigetha kinya ona coordination ya maundu maria mothe ureka ri igakorwo hau the here tumetaga the here and now undu uri ureka ukawika hindi yo uri ungi uguthie gwika haria ri na wathie ho ri ni uguthie kuwika koguo ri ringi na ringi ri kwiruma ri ni guguka ni undu wa maundu matiganite either coordination ni yaregana thini wa magego na rurimi ona kiromo na uraruma oindo ciaku na urare indo ciaku na ni ukurite cia mbere maita matano na nduri ureruma na ni weruma ria keri kana ugakorwo wikarite oguo ri niho kaundu thini wa meciria kaundu goka ge sharp waririkana waririkana kaundu kau tondu brain ni coordinateaga maundu mothe ri coordination ikamba gutemba au hanini ikamba kura na ringi mundu ni erumaga oguo kiundu gigoka tu ukona ni wirumire ona ukiaria ukona haiya nderuma ni guthiaga oguo katuikiria ciuria ni nyingi guku please SMS me the psychologist Eunice Kangethe's number
I'm an old man, 65 years. 65 years uri okabwana nduri urakora ugu muno. Thank you Kimuri, ni topic ya omothe na ni ati andu ni marabatara kwimenya uria mage igiriria ko deal na anger. Borauga andu mena thina wa meciria geithiria mwarimu wakwa wa psychology. May God bless you all. Mundu witwo Sabina. Santi sana Sabina. Ni gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithu ni tabarira ya Kimuri ni session ya Inooro TV toikirie soke kaida atari kunene. Win big in seconds. Aviatashabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviata on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe ũgatũgũkombithie buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50 by 100 na yothe ĩna title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Ndume kwene na ndugu yaku na landlord nĩ mbeca. Ithuĩ twĩ tatumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makĩheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami. Toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenants into landlords. Neho hau tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kwigwatira rwimbo ruru rwega muno rugwitwo tugi ni undu mubuthu muno ukwoya thimu yaku o dial star 811 star 447 hash no ririkane Inooro ni musi wa aini monde ni gwavai. Nigetha kuonekane ni ma no muhaka njiki undu uronekana ni wa ma na no muhaka riu ngukuhiririe no angikorwo we ni ukuigua uru nie ndigwika uguo. Uge waku uge waku oyo ni uge waku uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV titagũkũ kumagwo. Gatho nyingi muno cia guthii na mbere na guikarania na ithuĩ. Please answer this. Naonaga bibi yangu naona simpendi, sababu nikifanya kitu kidogo na vile hataki ananitusi na watu wetu akiwaita magui. Nasikia nichukue hatua, naona watoto mothe athuri nimeitũrũrire muno. Uyu nginake akauga atiriri, good morning Kimuri, thank you for bringing Mutarani. I'm at the verge of just walking out of my house. I have a toxic wife, toxic to the children, toxic to neighbors, toxic to everyone.
I'm tired, but the kids are the ones who are keeping me here. Please, urgently help. Ogenake akauga about killing people. Okay, Akauga, good morning. Thank you for talking about those issues of killing people. I'm 46 years old. Tuikaraga Kitengela. Na haria nginyete ni ndaigua ta ingigera mutumia wakwa ngero. Very abusive and abuses me even in front of the children. Not once or twice ajitete kio. Kagatiri mwaka na meri amwitete kihi mbere ya ciana. Akauga please help. Arumeme kwina abu. Eunice. Boy child. Reke itugerie guteithia boy child. Tondu boy child ndi hatikaini. Na so ine gutwa miario. Ni uronire wiho ka video karathi around mundu uregita na cushion. Heka video karathi around mundume aregita mutumia wake araikia kahio pio. Gagathesa riri ringi aramutemaangi na mutwe. Thank God nagikua no ni mundu wi hatikaini muno. Boy child. Na neho tukwita andu othe tugerie kurora mwana wa kahii. Ona tukiroraga mwana wa kairetu, ona mwana wa kahii tukageria kumurora. Na ciana ciothe ni ciana na twagirwo ni kumahe treatment iria imakonie. Handu haha ni twaigua uhoro wa this toxic relationship. No uhoro wa irumi, no uhoro wa kuigwa ni nguma, no uhoro wa kuiga ni nguragana. Haria ni ngugwetete uhoro wa stages cia relationship. Na ndagweta ya mbere iria tumitaga romantic stage. Haria muigua mwendanite. Na hindi ria mwendana na mundu uyu, ona ria mugatuika ni muguikarania, mutinaikarania tondu ni mumenanite, muikarania tondu ni mwendanite. Na riria murenjia guikarania ri, niguo urenjia kumenya mundu uyu ni githemba kiriku. Na niguo urenjia kuona mahitia ma mundu uyu. Na hindi ria ndirona mahitia ma mundu uyu ri, ngaremwo ni kumanyita na ngaga kuona wendo uria watumire tuikaranie na mundu uyu. Hindi yo mukinyanitie hau murakaranite uguo mukirumanaga ri, ta wiyurie muthenya wa mbere hindi ria mwacemanirie ri, niki kiega wonire he mundu uyu na wetikirire kuingira box niki kiu gia kuingiririe box. Nawe muthuri ri, niki kiega wonire he muiretu uyu hindi yo mwendanaga. Nawe muiretu niki kiega wonire he muthuri uyu hindi yo mwendanaga. Na nigetha hindi ria mwarehe ngui thiini wa muciiri, ukageria kuona kiu ndonire thiini waku Mike. Ngageria gukiona, ngatiga kuona mahitia maria wikite. Tondu ta mundu no turihitania, ngatiga kuona mahitia macio, ngona kiu ndonire thiini waku o hindi yo twendanaga. Na nikio njugire stage ino andu makoragwo mena thina muno ri, niyo twitaga power struggle. Na niyo irehaga no tumite separation kana divorce stage, tondu niyo andu ingi matiganaga. Ukaigwa ni relationship ino ni atuika toxic, riu ria gwika ni guthie. Na hindi no ni njugire ni hindi ria rageria kwenda mundu uyu eke uria we urenda. Kiriona miaka no ti mwaka wa mbere. Ti mwaka wa mbere, ona ti miaka ona ti wa kero, ni muguikarania na miaka 40 ona 30 ona 20 at least 10. Ni muikarania na power struggle ino ri iri oho. Na nikio njugire atiriri, ona kindu kiega kia mundu ucio agwikire, kaundu karia kanini kega ana gwikira ri, kone no karehe. Na ni njugire araniria communication, compassion. Are you compatible? Are you good in your chemistry? Bedroom matters. Mutige kuona ati ngwita kihi mbere ya ciana. Uguo ni kuonania oiga hena communication, mukageria kwaraniria. Hena compassion, kugeria kwikira iratu-ini cia mundu ucio ungi. Ni kuiguanira tha. Na kuiguanira tha. Na ndakuhe ki compassion na compatibility. Communication yumoho. Communication yumoho. Compassion yeho. Compatible. Na chemistry.
ewe nginira riganira no ni gugiuka ukageria kurora si icio ukigatirira are we compatible with this person na ni tutoka tugatara mundu tukoiga atiriri mungiona hihi ni gwatuika mathina maya ni maingihire muno na ni very toxic ya gutuma ati ni urarwara kana ni ndirarwara kana ni turatuma turware ni twiraga mundu atiriri no hagakohe na separation ya thiko nini ugathii ukageria gwicokera na kä å ngä agecokera na nä ndä raririkana kä å ria å njå rire må tumia acokaga nä kä noguo ngwenda ona kä ngwendaga kå ria atä rä rä onakorwo nä njå no rä twä ra njenga ngwenda ndä hana no ndä rageria kwä ngå cia mood disorder na ndigå cia njenga ona tå korwo twarä kia maå ndå maya tå tingä rä kia maya mothe kwä na anxiety disorder personality disorder psychotic disorder rä a ngå cia nä maå ndå å rä å ka gå twä ra ona ndamaka njenga atä bipolar ati tuikari na hahoro uguo ri maundu magacokera no riri hau agweta atumia a maitu a cucu maturaga moraga makauga ndikenjerwo mbui guku no macoka makerote no mahurwo magacoka giona muci no atumia ri magathie merakari macoka macokagio niki ene Zabuti kujibatira atora nyungu tondu gutikiri na gukwira ugikona mutumia ahurithia nyungu ni kwiroga kwa ndagacoka muciucio ri kugo ndacoka no rigo ndi meguthie na agacoka kana ona agacokio atumia mecokagia niki namba wa mbere ri ni tugaga atiriri ndukae ku make decision hindira wi murakaru tondu hindira wi murakaru uku make decision na decision ino uku make ni decision igucoka ikurehere mathara tondu na niguo kuya kahiu kau igo no thecire na kahiu gaka tondu uraigwa ugurukite ugakinya mwisho meciria makaruga ugathie iguru muno tukera mundu atiriri hindira we murakaru tiga ku make decision na ingi marakaraga mundu kona ni ya mirigo na ni athie nduka make decision hindira we mukenu Bwana Mike tondu hindira we mukenu ndure yourself you are not at your normal state na ukuka unjirira kindu kinene utagacoka uhingie na nindi kunegenagia nakio we nawe we mundu wa maheni unjiragira ukanjirira na nduhingagia na nie ri tondu ndi mutumia ri ngakono ndiraiga muthenya muna ukinjirira giki ndwahingiirie ukinjira ni ukundwara hana ndwarire maundu ta macio magathie na mbere riu ri weta mutumia ni maundu maingi muno megutuma mutumia acoke tondu wa mbere ni akurora kona atiriri mundu ni twendanite na mundu uyu ri ni marakara ndu hindi mwamba gutigana ni wathie ni waikara thi ni wanjia gwicokera na hindi ri urecokera ri no wone angona ni ndirai na mahitia na kaundu gaka ri ni ndakanenehirie kaundu kari kanini gigatua kirima gigatua njogu na nitungiikarire thi twaranirie na kaundu gaka kahinge ati he ni ndirokire ndirerwo anga we ni urahana anga ni uromba na anga ni ureka ati nitungiikarire na no ko ringi ona ni mundu murutaga wira nake muonirwo nake mundu ngi agikinyiria mutumia ndeto ati ni ndiraku niwe naye mutumia hane wa bururuka abogerie kumenya uma wa undu ucio rero no gatiga guthikiriria muno maundu maria negative ni turaga mundu maundu maria negative ri juko icio negative ri hindiro raheo ri we uria tiri na we uria weta mundu juko ici ndiraheo ri irandeithia naki iraguteithia we urahe naki aikoti juko igutuma ndikurie ri tigana nacio na nikio tugaga atiriri geria guthondeka urata na mundu rongerera value thiini wa uturo waku no aiko ni mundu wa gugucokia na thutha ako ni meri guthiagera thecwo marima na guku nigetha ingire mai-ini icifike tigana na maundu macio no andu aya marakuongerera value mathikiririe tondu ni mugukinyukania na ona ni mugutwarana hana ratha can you predict muturira waku na andu aria wirigiceirie andu aria uraria nao ni ukumenya tondu ni gukuringana na riri na mundu uyu ri araguka ni mundu wa gugukuria
kana mundu wa gugucokia na thi kare ngina kuiguira yuru ando haragana nduramenya nawe na nego kare ngiona ngwaririe na kinyururi anga ni uragurire thimwe na ni kinyururi ndirakwira nakio ni ukumenya we ta mundu ri ni ukumenya kana ringi ona tuikarite thi tukiaria ri ngaikia koigo ukaigwa koigo kauri one murata wakwa ri ni ni acinura hau haria ge guthiaga ni ge ku direct kuri ni na nikio tugaga atiriri ungirora ciara ici ri na heka exercise gwenda twike haha na ka exercise gaka ri onawe mwirorerire ni nenya gwikithia nduka exercise tunyite ciara ici citu tukunje kiara giki gia gatagati tungiremwo ni ukuhota ukunje kiara giki gia gatagati ihutanie haha ikaige kuremwo gieka uguo ri tukaiga atiriri tageria uhukunjite uguo ri tageria guthakithia giki nikirathaka ni ngukwira niki inakio pointing finger nikirathaka na no ukunjite ikara gaka kanini onako nikarathaka o ukunjite uguo bona ndirito na ndukunjite kinya haha he gathungwa ri ndrenda weherie gathungwa kana kararema weherie ugerie ku move the ring finger ukunjite nikarehera toguo reherie ici avana gatingiehera hau nehe na githomo tuguthoma na githomo kiu ri ngwenda kuga atiriri hindi ria ureheria kiara giki no tu ni family yaku ri mutire hindi mugatigana nao ona wathie kuri ugathie no ukamenya ni ukoragwo na andu anyu na ni urithiaga tarauti guku kwa Inoro gwa Kimuri na ni uricokerera family haha naho ri ni harata arata ya ri hena arata mwari nao mugithoma nao arata we nao guku wira-ini muthia mugatigana nao na mugacokana kana mugathondeka arata angi koguo ri hindi ria urehera ri no urageria ku save arata na arata maheni haha gaka nako ri ni status ringi ndi mugatoreki ni ndaigwa ni ngwenda kuingira dini ingi ya full gospel kana ni ndaigwa haria wira-ini ndiri ni ngwehera wira-ini icio ni ngwetha greener pastures ino ni ya status no kiara giki gitaroima na nikio higia twikire ring finger dikio nikiri ni your relationship with your God ati maundu maria mothe ureka ono gikaga maya mothe no kimuvaga no githiaga utire hindi mugatigana na Ngai waku kuko na maundu-ini maria mothe uragerera ri kana ri in that toxic relationship geria ihindira mura communicate kuingiria Ngai thiini wa relationship yanyu kugo undu wothe uri ureka eke ukorwo ubezitwo na Ngai tondu hindira murarwo uguo mugitanaga ciugo icio weta muciari nduramenya ni atia ureka gwi ciana ici ni uracigereria njira-ini ingi nditu muno na nicio twitaga those traumatic experiences tondu ciana ici irionaga kuringana na uria nderetwo ri gwitu ni mucii wa haro koguo na ndathie cukuru ri nguko ndi very aggressive ngirwaga na ciana iria ingi na tondu ndiui thayu ni kuga atia ri ona ni thiini wakwa ndiguko ndi na thayu ucio no iko mwana uyu ni arerwo kundu mucii wina thayu ona kuria guothe arithiaga ni arikoragwo na thayu ucio na nikio ngwirire tuheanaga kiria twinakio ungikorwo wina thayu niguo kuheana ungikorwo wina uru niguo kuheana koguo muciari hindi ria murarwa cuthiriria iciana ici muracirera atia na niki ni mbegu iriku murahanda thiini wa ciana icio hekiwetagwo social protest social protest ri nituge we are in a society reke ngutware handu haraihu we are living in a society na thiini wa society no turatura thiini wayo ri ni twendaga ona ithuĩ kuigua we belong to that particular society no tungikorwo ni twetenganisha kana ni tweyeheria thiini wa society-ini ino ri ona tutikuigua tuiganĩire tutikuigua tugikena ni turionaga andu taya tamatumenete ni turiguaga andu taya matarakenio ni ithuĩ koguo tukageria kuona ni matumenete na hindi tu na society ni ratumena ri ona ni thiini wakwa ri ngaigua ndiganĩire na ngajia kugia na self conflict o iria njugire haria hambere koguo ri society ri onayo kuria muraikara kana muturire ura mwinaguo ri thiini wa mawira maria muraruta kana ni mawabici-ini kana ni thiini wa micii kana ni thiini wa community mugakorwo mwina kindu twitaga cohesion munyitaniro togetherness
na nigetha mugakũrania mwĩ hamwe na mweka ũguo nĩ mũgũkorwo mũgĩthiĩ ikinya rĩega. Nireke ngwĩre wakagithe ndĩ mwaku tondũ wa rĩrĩ nĩ kũrikana mũirĩtu ũrĩa wakũragana kĩroto-inĩ nĩ ugire nĩ mwĩkaga dream analysis tathikĩrĩria nĩ acokia ena macokio about killing people in the sleep. I'm really happy after doing so, and I strangle and natoa the skin with a knife and nakatakata vibaya, and I even stopped dating juu ya hiyo. I don't have a boyfriend. I do this hata kwa people I'm close to, and in my dream I'm proud of killing the person. He andũ mekaga ũguo makenagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa marona mũndũ ũrĩa ũngĩ ena thĩna na no meke maũndũ mothe nĩgetha njenga ũkorwo wĩna thĩna, na hĩndĩ ĩrĩa ũrona thĩna ũguo rĩ ngakorwo nĩguo ndĩragĩa na gratitude, nĩguo ndĩra derive gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona mũndũ nĩ aragiĩka. Kũrĩ andũ makoragwo mena nĩ disorder. It is a disorder. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrona maũndũ ta macio thĩinĩ wa kĩroto rĩ nĩ njugire we ndũkwenda atĩ gũcokerio kĩũria kĩu gĩaku haha atĩ ngwĩre wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ona nona, wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mũkinyũkanie ikinya na mũndũ ũrĩa ũgũgũtwarithia, na handũ haha nĩ tũrona nĩ harenda divine intervention. Koguo rĩ ona tũgĩtũma kanitha-inĩ rĩ nĩ ũkũbatara divine intervention tondũ he maũndũ mamwe mathiaga magakĩra na nĩ mekwenda mahoya. Acio nĩ arĩa mahũragwo he nĩ mapasta kana no gũkĩ mapasta nyonaga gũkũ makĩhũra andũ makwa TV-inĩ. Rĩu macio nĩ ngũremwo nĩ gũcokia acio mahũranaga hĩ tondũ hihi makĩrĩ ũrĩa niĩ ndirĩ ndahũrwo. Rĩu koguo no ndanona mĩtandao-inĩ na rĩrĩa marakĩhũrana nĩ ndikĩũĩ mahũranaga nĩkĩ. Kwĩna njigua nĩ ũhoro wa deliverance na nĩ tũkĩonaga ũrĩ mũndũ hihi ukubatara deliverance spirituality spiritual intervention. Tatwĩra atĩrĩrĩ na njenga it is very controversial. Who is a narcissist? Narcissists, and we have so many people who are narcissists. Nĩ ũrĩa ũkenagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrona ũru na agakorwo nĩ arona we nĩwe ũreka maũndũ marĩa mega marĩa ũreka nĩ arona ti mega, agakorwo akĩonaga maũndũ mothe ũreka nĩ negative, no marĩa niĩ ndĩreka nĩ momagĩrwo nĩ gwĩkwo na nĩ positive, na nĩ akenagĩrĩra mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ arona ũru. Nĩ both genders. They can be both. Nĩ rĩkĩa tũma ngũri ũguo njenga ũngĩrora maita maingĩ relationships ici cia marika ma irora rĩ wonaga mũndũ akenda gũte ũngĩ amwetaga narcissist. Nĩkuo akavandĩkwo kĩrĩtwa no ona kĩmũbandĩkaga kĩ narcissist rĩ ũyũ ũretana rĩ ena kĩmũndũ ena gĩcamba kĩngĩ mwenda ũyũ nĩ njĩra ĩkoragwo ĩrĩ ya kũũrĩra. Nĩ ũrenda gũte mũndũ no korwo ndũrona tarĩ mwega harĩ we no ũkenda kũmũbatithia tondũ nĩgetha justification harĩ mũndũ ũngĩ na no kũrĩ ngĩ we nĩwe wĩna thĩna. Nĩ gũthiaga ũguo ũkona tondũ nĩgetha ngueherie na nĩgetha wehere rĩ nguonie we nowe wĩna thĩna, maũndũ marĩa mothe ũreka nĩ mathĩna ũrandehera niĩ ndĩ mwega mũno, na hĩndĩ ndagwĩta narcissist already thĩinĩ wakwa nĩ ndagũtua you are a narcissist, koguo gũtirĩ kĩndũ kĩega ngona thĩinĩ waku. Tonginya ngorwo ndĩ na tokinya rĩngĩ ũkorwo rĩ rĩngĩ no kũrĩa ndona atĩ tondũ nĩ twatuĩka we are not compatible ngona wĩ narcissist, atĩ tondũ nĩ twaga kũiguana ngagwĩta wĩ narcissist, na we hĩndĩ ndagwĩta ũguo rĩu ũgathiĩ ũkagungu ũkarora who is a narcissist. Koguo we aranjĩta ũũ nĩguo hana ũkageria gwĩcokera nĩguo hana, na nĩguo njugire ũngĩkorwo you are not na nĩwe thukia na nĩwe ĩta mũcemanio na nĩwona tiguo hana ũndũ ta ũcio tiga kũgũkua. No tuge tũkiũra rũga akorwo nĩ twaremanwo rĩ tiga tu tondũ rĩrĩ njenga hatirĩ bata wa rĩrĩ atĩ twĩyũrage kana ngoya kahiũ kau njũke ngũthece nĩgetha atĩ ũnjeherere niĩ ndigũngĩria maica nawe nĩ ndakũraga na nĩ ũndũ wa marakara tu. Na nĩkĩo njugire atĩrĩ the best thing ambai mũgĩe na separation ũthiĩ wĩcokere no ũyũ ũngĩ ecokere wone nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Niĩ ta ndĩ Eunice rĩ nĩ mathĩna marĩkũ mandĩ namo ndĩraikĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ, nawe rĩ ũkagĩa kũrora nĩ mathĩna marĩkũ macio wĩ namo ũranjikĩria.
tugoka tugaikara thĩ tukaranĩria na nikio wonaga atumia nĩ tucokaga nĩ tuorire twathie twerikĩria tukona na ngane ni ndai na mahitia ngona ngicoka tugathie tukarĩrio tugacoka yaria na gĩkino gatucokeria hĩndĩ ĩyo yaria moraga na makahika iyo nĩ ya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tukacokia tondũ nĩ akũrwo mũthĩ na ũigue ona mweri ũtathirĩte rĩ nĩ ahika kana ũrĩa ũngĩ nĩ ahikania that is for another day kana rĩrĩ mũndũrũme akarakara njenga agekĩra tũindo twake kamũthubethi gakonia akauma mũciĩ ũcio na ndagacoka rĩngĩ okarĩmangago na agatiga maũndũ manene make hihi nĩ kĩkĩu yathi na tũthekio tuma na ndagĩtarĩ Eunice wa Kang'ethe atumire o Murang'a na oka thank you ona mũteithĩrĩria andũ aitũ ũrĩa kũrĩa university ya Nyweta gote park kwa harĩa Roysambu utanakinya USIU mugerakĩra hau mugeragĩra gacĩra kamwe ni sawa tutacokia ngatho gĩthiĩ ũkĩgeithania kugeithania muno asante sana mweri ũyũ nĩ mweri wa mental health awareness koguo oguo igwa Jamba wĩrauga no tũgũĩta rĩngĩ tondũ nĩ tũkwenda kwarĩria maũndũ mangĩ maingĩ tarĩu he maũndũ tũtanarĩria ma ciana ndĩrona ikĩũrio my grandson is 5 years sometimes wakes up at night and gets out of bed and starts rolling on the floor screaming. Then during the day, if you send him to in the bedroom, he said he's fearing, but he cannot explain what the fear is. What will I do? We are only 2 of us in the house. Please help us. Our daughter has refused to sleep in her bedroom. Every time bedroom yake, at some point she will always get, and she says she's fearing what could be the problem. Nidrona isisiasi anaikiorio haha muno hĩndĩ ĩngĩ nĩtũgacokia na tũcokie na tũthiĩ na mbere na kwarĩria ona kĩndũ gĩgwĩtwo childhood traumas. Na asante sana tuumirio kuguothe woka tukorwo twĩna mũthenya ũmũthĩ tũcokia ngatho muno muno asante sana Jamba wĩra tũrĩkĩrie hau thimo 26 kamariga 17 Wagĩthona ni Dr. Betty. Ũrĩkana Betty. Thank you. Thimo 26 kamariga 17 mũndũ wa gũtonyerera ngui yene no ta mũndũ ũranyita ngui matu. Mũndũ wa gũtonyerera ngui yene no ta mũndũ ũranyita ngui matu. Waitũ tũkona ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga maũndũ ma no tũgũkĩaria mwena wĩgiĩ rĩu gwĩthondekana wina thina wa meciria maundu matiganĩte na tũkĩcokia mathanya nginya thaa cia ũtukũ thĩinĩ wa radio ino asante ngatho nyingĩ muno Pastor Paul Kuria ni amũgeithia muno akauga ona gũthikĩrĩria mũndũ eitũrũre ũgĩthikagĩrĩria tu nĩ kĩhonia asante sana ngatho nyingĩ muno mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime